chio otegire county ni ya Nyeri kuria mugaru na ishigo ige kuria mwingi ukoretwo kihigiria irafua mwena wa Thunguri Othaya maundu hwaini uyo mauma ngurani mwingi na matuko ya ukimereria ikinya rohonge rwa ugitiri ni kumahigira kirafu kimwe mwena ucio Odoria wakorwo ogithura gicanjema hwaini uyo na mwene kirafu giki hadith na brena kohigiro ni maafitha a forithi maukinyite kirafu ni kiu na ukihinga mageria maituko kianaria na cibu wa itura riri hindi ya gicanjema giki makiringa ihiga kuona cibu ni gwithera etharire amaritwa njitagwo laba ni macira kuma itura riria Thunguri Itho ikari ya Thunguri tuli arakaru muno ni forithi cigokete na cianyita mwendio mwakira fugo gwitwa ithaka na aria makunywa kuo kuma mathaa matha 11 na manyita andu acio na mama twara station riria sabu cifu woka warurugoti na Thunguri guko itura ria Thunguri twamoria ni kigitumi mauga o magukete kuhinga irafu no matikwe kundu gukunyitanitwo na riria muingi warehe thina muno Forithi ni cioka nyingi na ciacioka ciathie ciatiga subchief warurugoti na Thunguri no riria makinyirwo muno ni morira cukuru ya iria ine girls ri guko itura ria Thunguri mukaburo wa guko riria mona andu a GTN andu maria mona andu a media ni mahota kweherera giko kiu na twamoria mauga o magukite kuhinga irafu na tuoria ikari irafu ka ni mahetwo kindu gigwitwo public notice mauga o matiyoe matihetwo na nikio gitumi kirega tuma sub chief mole na riu mole ra cukuru na mageria gukinyira na ni marega kuheana gitumi gya kunyitana oko ni biashara muthigari uri utaraiganu ni mucara wake ri ka ni head man wa Thunguri ri oka ndimwandike oka andikwo guku ona oko ni cibu oria wira kirafu oria wira kirafu ri ndari nyitagwo tondu ni ci ni cibu ka ni muthigari tondu ko kirafu kiria ni kia muthigari ri gutinga nyitwo mundu ona omwe maritwa makwa njitagwo Ibrahim Kundu wa Mwangi na gwitu na itura riri no ni hari undu watuma tukinye handu turakare ni tondu wa my brother witagwo Waithaka uigita kirafu guku Thunguri my brother ucio wetagwo Waithaka nie ngiraga ni haria nie ndinyuaga njohi ona kirabu ndi ngiraga no tha ciothe ngiraga ngahurwo thimo ngerwo ni anyitwo o ndai kira ngerwo ni anyitwo ni tukinyete handu twakirigwa tiri kai Waithaka uyu ari owe wendagia we Waithaka na njohi ndanyuaga nginya we mwenye ona ndanyuaga njohi ona ndoi uri icamaga no ni mwendia wa kirabu ni tukinyete kurigwa tiri kai Waithaka uyu ari owe kirabu giake kai kona thina uriku tondu mabagiririo o kirabu kiu giake raici ni mokire na mamunyita na ni mathaa maria na Waithaka ndendagia mathaa maria matagiriire na Waithaka akoragwo na marua na maundu maria thirikari yendaga tugacoka tukauga atiriri tutiraraga kwina maundu ma njohi kirabu giake no kio gikuhiirie thukuru icio ingi itikuhiriirie undu uria ungi tukarigwa atiriri raici ungioya ngari yaku uthiä taå ni cingä itå thirå ni kå ranyuo njohi tå rarigwo atä kaä Thunguri arä o ähana atä a